Kuma iganda-inĩ nginyagia mathukuru-inĩ, maabithaa arĩa maratabania mũngũrũrio wa raiya arĩa makoretwo magĩikara na kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ hatirĩ handũ matarahungura. Kaunti-inĩ ya Kajiado, maabithaa aya magĩtabania mũngũrũrio wa hi na hi thĩinĩ wa kambuni itiganĩte na gũthuthuria na kinyi marũa ma aruti wĩra, aingĩ ao marĩ raiya a bũrũri wa China. Verified that we have found that we have several Chinese and they have the necessary work permits. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, makĩria ya raiya 30 kuma mabũrũri ngũrani nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Mũnini wa county commissioner wa kaunti ĩno ya Kajiado Charles Wambugu akiuga mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere makĩria mũno mathukuru-inĩ na iganda-inĩ kũrĩa raiya aingĩ a mabũrũri ma na nja marutaga wĩra. We have illegal immigrants living in Kajiado sub-county. Because I'm in charge of Kajiado sub-county. We want to urge the members of the public, in the spirit of the community policing, to give us that information, and we will be able to take the necessary action. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, makĩria ya raiya 3815 makoretwo makĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na marũa marĩa metĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Akiuga thirikari ndĩkũmakinyithia thĩ na no nginyagia matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho arĩ hamwe na gũcokio mabũrũri-inĩ mao. Safari hii sasa tuachane na mchezo. These people must go back to their wherever they came from. Makĩria ya raiya 60 nĩ marĩkĩtie gũcokio mabũrũri-inĩ mao, aingĩ makiuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya ithũĩro. Rĩrĩ nao makĩria ya raiya angĩ 190 maikĩtio ngono, 11 makiuma bũrũri-inĩ wa Nigeria, 35 kuma bũrũri-inĩ wa Somalia, 43 bũrũri wa Tanzania na mabũrũri mangĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mĩtaratara na mawatho ma kwandĩkithia raiya arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgacĩrithĩtio, thirikari ĩgĩkinyĩrĩria atĩ mbere ya kũingĩra kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia mũndũ agakoragwo egwatĩire marũa ma wĩra mbere ya gũkinyithia magũrũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.